Asante sana Karo Wanjiro, iguru ria maundu mothe. Wewe Ngai. Wewe ni Mwenyezi Mungu. Yes, na unafanya maajabu. Katika hii dunia. Yeah. Yes, and it is for those who believe in you. Yes. Yes, and are doing things. Kwa sababu hii dunia ni yako. Yeah. Na thino ni ukoraga mundu mutongu ni azina na mundu muzeni ni akatia ni atonga ni tondu Ngai niwe mwenezi riku niwe mwenezi no na indo iria ciothe ciekuo ndi ciake na rito ndi ciake awe mugai akiwa mugai ina no akugaire for the time being. Yes, and then he decides that you don't qualify. Takes them away. And gives it to someone else. Oni tugikira wone kirikano the holy book na yugaga ati kirathimo kenge gitimagwo thutha niki maizori niki hakana ki maizori kana maizori riu ni gukiona riu thino ekire yake na niwe muturuiriri warikia kumenya niwe mukuruiriri riu ugatiga na maundu macio maingi ugatiga gwitanga ngoro no gatiga gwithumbukaga muno and going into lengths. Yes, ati no wike uru nigetha ugerie gutangikira ngoro yaku. Yes, ni iri mwene na niwe ukiugaga uria igugiikara no ningi na ikuhete kindu gitagwo meciria maku ona we tu matua maku rore haria ukumu involve ugera kumu involve throughout ri ni sawa ni okay ndi akirite akauga riu ona mungigitiganira na ni ndigitinda ngimaka tondu ndi na indo ingi nyingi muno ingiarahura aiko no rwimbo nyinirwo ni mahi ni maiga waiga we ni we caguraga hari urenda connect your connection. Yes, nake ndatinda ndangikwiringiriria muno asa itoria ta riu mwanake angiringiriria muthoni ndangikwiringiriria muno agutindagia na good days citagwo good days kasi citagwo atia indo icio iri tumahegwo nigetha metikire andu go bribe good days ndiona cietagwo no nĩ njua ta kiugo ta kĩu nĩ njua hindo iheanagwo tu chocolate ona icio tu mahũa nĩcio icio tu iheo ta thaa rĩu ta imagine Ngai agũkũrehera indo ta icio nĩgetha ũmwĩtĩkĩre asa we nĩwe ũrabatara gũthiĩ kũrĩ we tiwe ũrabatara gũka kũrĩ we. Yes, rĩu koguo ena thĩ ĩno nĩ yake we wĩho ona utari ho nekaga ni agocithagia na maundu mega na akegocithia na maundu moru koguo is up to you we ni ukumenya thini wa mathaa 28 we una muhitaji masaa yote 24 uramubatara hindi ria kuoma kana ithaa rimwe ugeteithia we kukungi ukoya maundu maku omuda Ngai ni tonanite ithaa riu atiriri we ni we urabatara kumenya kana ni uramunengera maundu maku conscience yaku irakwira atia thamiri yaku irakwira atia mwinake mukona ni umutigire kana ni umutigire maundu maku mothe na si no wega ukimenya ni wega uikara ukimenya Ngai ura mwinake ni uriku tondu hata gwiciragia ati ni Ngai uria mumbi wa thi na iguru no ukorwo we ukoragwo na gakai ni gaku gakuyumbe he gakai ukoragwo ithondekeire he mundu menyaga ucio no we tu guteithia rĩngĩ ona nĩ mĩhianano yes ithe tiguo ũndũ cia mũthemba rĩu ta ũcio so sometimes it's good to keep on questioning yourself and waikaraga tu ũkĩũragia what is your relationship with God ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ nwanyita mũmbi wa igũrũ na thĩ ũcio wĩtĩkĩtie atĩ ona korwo Bibilia ndĩngĩrĩho Bibilia ndĩngĩrĩho you be marveled by the creation of this world. Yes, ati nĩ kũrĩ maũndũ tu mangĩgũtichaga tarĩu kĩrĩma ta kĩrĩa nyonaga ati ona ndokĩra ndĩ gwakwa nĩ ndĩkĩonaga nĩ ndĩkĩonaga kĩrĩa ngĩrĩnyaga nĩ ndũkuona ũgathiĩ na gũkũ kona maria manene mũno ta Indian Ocean nĩ ndũkuona maũndũ macio tu magakũmavel nginya ũgakira ũkaiga atĩ no nginya gũkorwo nĩ kũrĩ kĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai
ati mai macio matire hingo mari moka magoka memothe magakira handu hana yona kana kuhwa yes ukaiguaga ati tariwa tekira imagine muthenya mwe wiguite ati Indian Ocean ni rahoire yothe ugikira wiyuria niki kirameririe mai macio na marathire ku mai macio marameririo niki kana thĩ kera ikarire ati athi maraitĩka tondu ni araudi ndũngĩmenya tugo twiragwo weo na ro be kana thĩ araudi ithe tiga no ri uigua uga hangimira mundu ngiakwira ni director ngukimukararia riki eno thuthuria mweru ki na nionete thino ni atura yangu ngukimukararia riki ngukimukararia ithe tiguo because whatever you are has been passed on to you. Yes. No we maundu tu utagirwo gutinda no kirwo. Maundu mangi waguo ni kwenda nguragia atiriri. Mite no wonaga. Mite tu mite o yenyewe. Ne irio ciaku. Mite ne irio ciaku. Koguo it means that there was a supernatural force ya kuonete we ono tano ka thino. Nekora ni ukabatara kuria na gwika atia? Na kunyua. Na kunyua. Unahitaji Vetiguo. Yes. Na ndirabatara riera riri utari wona kana ni roigwa mundu aikwira ati gacuba gaka taruga cuba gatunywa sakana wendo kana mayo ukakunigite wirage muthoni ati ha ati ukuite ati nitrogen. Uzoke utike ni rabatara ona oxygen iyo ati utike ni rabatara yako ati wekiro thiini waku. You see, maundu mangi by the way ni maundu magi gukwira gutuma witikia Ngai ona utari mwire ni kuri. Yes. You are getting it. Yani nika no kumwira andu agirira tondu wiho and I believe you are there. Yes. Ni undu wa maundu maria urona tondu rabatara gutindaga ndurabatara gutinda gukugirirwo ekuo urakiona mawiko make yes ukona mitamburiko ya irima maria maria manene miti ihaga nyoni cia rera-ini ciiruru irio itathiraga yero kuona maundu macio tu nurakibatara ati utinde ati ukirwo o muthenya ati uratinda agikwira agikuririkanagia ati ni kuri Ngai. Yes. Urakibatara tu now kuigwa tu ni okera no wahihia and you are alive. Yes. And you are kicking and we ho na we sawa healthy. Ukamenya kuna Mungu pale mbinguni. Yes. Kwe hinya utoragwo nehi hinya ekuo mubwa iguru nathi tondu ona mundu wenye na nduku icio ciothe aturite thiri uraigwa ni ombite kirima aca tiga gateri gako gacokania na saina gacoka gakua uraigwa Dora gateri saina cokanagiriria gacoka gakua tiga ogwo ni ati ungirwo ndekite utire nothing much no ni urakira ukaigwa kirima Njaro kirima Mauti Kenya tugite kirima Kenya thero kuona ima icio ciothe ni uracigwa maria maria manene maundu macio tu magi gukumavel ukumavel tu na indo iria ciothe ombite ati nyoka ndungimitengerio minyite na ndiri maguru. Yes. We andu cio ndungikumakia ati nyoka no muhitire ukamukora kwi Ngai atari ukamenya kwi Ngai nyamu egithara ona ndungimenyita ni ihenya riria koragwo ina rio. Yes. Na ndiri maguru na ndiri waigwa ni ri athie macindano ndiri wokira muthenya no mokaigwa ati umuthi miti yothe ndiraruta oxygen ndiraruta oxygen ati koguo umuthi kugura turagura ati miti irakarite muno temetera era irakarite uru muno igutemwo kura muramitema ndura mumitemete ndiraruta oxygen umuthi koguo mundu wothe akue gake kana oigwa ati umuthi ni oxygen ira ndahihi umuthi ri ni ndaigwa ta yumite ruraya tondu miti ya Kenya ndiraruta oigwa orujo magukuonia mawiko ma Ngai na hinya wake nigetha ukamutua tu ati iguru ria maundu mothe ni njui we wi Ngai wikaga magegania uyuritwo ni hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno ni kumenya ndi nawe wi mundu wireri we ukaukiria rais hiyo hii mambo ingine inakusumbua kwa kichwa yako haistahili kuwa inakusumbua kwa sababu utajua kwa kweli kuna ambaye ni Mwenyezi Mungu ambaye anakulinda na ambaye amekupea nguvu
na ambaye anakujali ambaye anakujali no riu thina ni ati andu aria riu twiho turenda Ngai yoke tumuone we ni uyu kuri ithue twina mwitio wiho tuhana mademu na ngoja ukatiwa ngoja Mungu atukatie uguo turaikara riu uguo turaikara wetwara harä ati nä kimbere mbere yo utaki nataka tu urenda nginya oke na kwahoteka oke na kiria oke na goodies kana kungihoteka biũ oke na ringira nyonaga ndake magituria maru makahingũra itagwo ndũ ya propose engagement oke nayo ona okere mũini wa irĩte akaiga nĩ mweningĩnje oria ciarutĩte ũhoro ũcio kũ agatũrĩkia tũirũ akegua that's the way they people are. I'm telling you mationaga matita maiguaga na matiĩragwo thĩrũ kuona na ndakwĩra go out there and listen to people mathikĩrĩrie marore especially mũndũ ũngĩkorwo atĩ hau atĩ maũndũ rĩrĩa marathiĩ wega maũndũ mathiĩte wega andũ matitindanagĩra aca wacindaniri meonaga kũgeria kwao na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga gũkũ na akanĩrĩra na akaiga I'm an atheist. I don't believe there is a God. I believe in science. Yes. Asafi basi.